Kuringana na message iria ciroka haha 2248 neta aciari Kenya yothe muciari ro akithirie kigeranio ndarane o kigeranio atarutite mbeca dio ndocio ahitukirio ri na tutimenye tondu angikona ndu rakihitukirio ni bunge kana senate ngucia ntungi menyete no message iria iroka ciranjira aciari ni maranyarirwo na kuhahithio kuria matura-ini magitagio bia nigetha maneo result cia KCPE na KCSE na kuria gutororoketie ni Embakasi maretio ciringi 200 icio reke ndigane nacio ngwihoka aria mari tongorine ni maigua reke thi itura ritagwo Kirimukuyu na ndika ni mikuyu yari meingire ni kuria county ya Nyeri mathurire mweshimiwa Muriithi Ndagita Anthony gukorwo ari MCA wao no matongoragia ni ari wendo muingi muno na maundu meri kuringana uria ndimuonete githomo na urimi macio ni maundu megorone yake muno wa gatatu ni horo wa andu ethi riu tukire nake guko studio nigetha tukiarie cia Kirimukuyu twarie cia Mount Kenya twarie cia githomo twarie cia urimi na icio ngidauga ni iriko na twarie ona cia andu ethi tukwarie maundu macio mothe na va SMS ni 2248 mweshimiwa Muriithi Ndagita MCA wa Kirimukuyu geithia muno rucine na karibu sana guko Inooro TV. Thank you muno Kamau na ni ngatho ni ndu wa kuhe kanya gaka twaraniri na andu Kirimukuyu na mathira yothe na Nyeri na ni ngiuga ni njokagia ngatho ni ndu wa kuhe kanya kwa ihinda ria keri kumatungata naguo na maundu nitukibangite wici mwaka mweru na irathimo naguo thengio ni tuguka hari maundu macio mubangite agenda yaku ya mwaka wa 2024 kuri andu Kirimukuyu county yanyu ya Nyeri no mbere yori ni waigua haha ati aciari ni maretio mbeca cia na iria kire KCPE na KCSE omenya ciari tha ici ni ahinyiririku muciari arenda kugiginyana nigetha one mwana wake warikia form 4 ri ekurora nako wita mutongoria hau ngiuga ati munene reke njuge horo wa school fees ni horo muritu muno makiria tondu thiini wa bururi witu economically kwina challenge ya ciringi na ungirora nginya aria maratwaraga ciana form 1 ni marastrago na imwe itira irathi cukuru bona Kang'ethe ngwiri horo wa ma tondu ringi muciari ndari arona mbeca na aria magithomete magakorwo riu amwe matiriketie fees na koguo principals magakorwo makinyita certificate mwana ucio agatuika wa gutuika stack akaguthi na mbere koguo ngakiuga hena policy gap thiini wa thirikari tondu wathikiriria thirikari irauga ati mwana aheo certificate ndagatithia gitio mbeca tondu ni gukorwo kindu gitagwo competition no warora mwarimu nake arauga atiriri ndangiriri certificate utari naki na bia koguo ni hagi gukorwo na kindu gitagwo signage uhoro wa andu a githomo na Minister Education ituike clear kuri aciari tondu ino ni confusion ira createwo na mundu uri urasafa ni mwana tondu mwana ni athire cukuru muciari ni aremwe ni kuriha ndagithi na mbere na university kana college tondu ni atuikire stack ugakiuga our policy maker especially national government tondu uhoro wa education ya githomo ikiri moko-ini ma thirikari national government ni magiguthie ma address this issue tondu ni uhoro koragwo gicokera miaka yothe niguo tiye ko tugicokera kaundu mwaka o mwaka hena leadership failure haya riu nao meka form 4 ri ya brothers citu na sisters yitu ri riu nao ri amwe ni marakitukire ni meguthie university aria angi kigeranio gitina ma favor maumira matina okawega wewe mundu mwithi ungimatara atia mweshimiwa Muriithi Ndagita mekorora nako ni njugaga gutiri mundu gwa kigeranio uria tuika tuhetukaga na level tofauti ona mundu ure wagia akoragwo wahetukite no level yake ni tofauti na area ndu hena kaundu itfofora tu nayo etiketie ati no nginyogie grade ya iguru nigetha utuike wa gusucceed no njugaga uguo ti gukuri tondu andu othe matiheagwo iheo cia mafuku ona angimena iheo ciao no rimwo ni turemagwo ni kuma identify koguo ndingira arutwo aya magiri 700 magana kinya grade ya C+ metikire results ciao wabere ni kwamba gwitikira
then ma take advantage of our TVET ile twina cio thini wa bururi wira wa moko no cio niguo urari hita riri wira wa moko niguo muda Kenya rari atoru ndanathi university atiri na nikio gura gwitu kang'ethe gura mathira ni ndambiririe college itagwo Aberdeen Technical College nigetha hote kunyitirira mbeu njithi tondu amwe ona maga gukorwo mahetukite kuria mo marare mo ni guthi kundu kuraihu guthomera tondu mwana arathia getio 100 na wakigwa fees ni kiagire kimwira ukihare hakwa nimutware kahora arihagio mweri akiinukaga agiteithagia muciari munda-ini na mwana atuke wa guthoma koguo tani nditugereti kumanyitirira ngama encourage na wage indo thio urore ni kiungika undu ungika na moko maku wambiririe biashara yaku kana utuke wa kwandikwo handu utuke wa tondu wira wa moko ndwagaga ni ndimeraga uguo ha ona nikio turauga nginya aria marutaga wira matathire cukuru turageria kumarehe moke maheo certification nigetha maheo ma contract ndukwe kambuni tangikuhe wira tondu ndukiri na kindu gia ku prove no wathomire niguo na ringi mundu ucio ona ndathire form 4 no ena kiheo gia gucora is a very good painter niguo no riu ndari nginya certificate turamera moke mathome iyo ni example njega ya kuga atiriri T grade iramata tariwe uria ureka good na koguo ngakimera andu amathira andu anyiri andu bururi wothe ona kuria Aberdeen Technical College tukina courses njega cia kumateithiriria mukoragwo karatina tuko karatina tukaro reri ugithie na kuria Nairobi o hau mita 200 barabara-ini ni na nyumba nene na kuu twina courses nyingi cia guteithia na tondu kiri mutongoria ri githe to gitohega subsidy hau nikio ndirauga mwana wothe especially wa kuria ni thurito ndimeraga ona course ya mieri 3 gucoka na thi ni ndimarehagira ndu half sponsorship course yothe itahetukia mieri 3 ona eno engi no tukwaririe kahoro uria ngumuteithiriria atuike wa guteithia aya thank you kwanyu ni kwa kurima andu ngi kwanyu ni kurima marimaga kuria kiri mukuyu na ndeciria gwika hwa na head kuretanitwo mucemanio ni mwashimwa wa Mumbi ni mwashimwa wa Mumbi wetanita kana yes wa cooperative Chelugui yao niko na ndonire wa Mumbi guciragia ni wa witanite na gwituka muriri agwaite juge mutarake na ne bia icio juge horocio ni wama ni twarire mucemani kuria Karatina Stadium na horo wa kahwa bona kang'ethe nguhire nie miaka yothe ni ngoretwo ngiaria horo wa kahwa kuria Nyeri tondu wa mbere njugaga ona tukiaragia horo wa bei no nginya tugerie gu support murimi thiini wa production that is average murimi aruta kilo 1 kana 2 thiini wa muti wa kahwa gitumire tondu farm inputs kana dawa iria tuhuraga na cina goro muingi muno maundu macio mothe ni twerire mundu gwitwo minister mathima menyo ra tukwamba kugia na kindu gitagwo farm input subsidy uria ariho ati wariha ciringi 60 thirikari gakurira 40 getha murimi ahota gucoka kuria riu tugiuka horo wa ite hwina program itagwo coffee share fund na coffee share fund ikoragwo iri harata advance ya kuhe murimi na riu irari na 3 billion icoka ikiongererwo 4 billion irakinya kindu gitagwo 7 billion mukire na mbeca no nie mathafu makwa ndameka ngona mbeca icio itingigana angikorwo mundu wothe no eti advance ya 80 itingiko ikigana na nikio urona arimi mata kuigo maiganire tondu marero maheo 40 mathie birengi kero mareo 40 ingi arimi makona hau hatahatoroka wega nikio onde kura Karatina marane manuthu makiuga ithu turenda irugame cie hamwe kamaje kakaite no ngirora kahwa kara kendetio last season twendirie kindu gitagwo almost 40 metric tons 40 metric tons ugika mathafu ni kuga atiriri kang'ethe iyo itagwo clean bean kahwa kara gathia market no murimi agitwara kahwa atwara kindu gitagwo cherry mbegu iria tuaga ni atwaraga na ni athimagirwo kilo imwe ya kahwa ka factory imekaga 7 kg cia cherry bean koguo ni kuga ati isi kilo 400 ni kuga 40 metric tons ni 400 million kgs cherry ugitara na itere bezicho ni kindu 30 billion koguo nikio ni advice rengi ugatire nigetha tuhota guteithia arimi abunge
magithi gwika budget national government no nginya ma allocate around 40 billion thini wa cherry fund nigetha ona murimi wothe agitwara kahua 80 advance ya 80 ni akuheo na tereka kahua ke he undu itaroi Ndagita ciringi 80 ni cia kahua gega konyore kogo ti uria koima mugunda ndoi murimi ndareha gukahua gega konyore murimi areha gukahua uria atwarire factory athimagirwo kilo gatari gakonyore no gakiendio kendagio gagakonyo koguo tugikara analysis ya kahua karia kendagio thini wa coffee exchange gataragwo kari gagakonyore twitaga clean bean na koguo ungirora records turendirie kindu 52,000 metric tons icio ni kuga ni kindu 520 million kgs of cherry ni beca ni makiri maciki billion 40 it's around 40 billion ungikama alafu ma 8 shares no iria ciroka ni mugwanja 7 billion koguo beca icio ri nie ngauga itingeigana no ni turakena ni tura appreciate ni process tondu kiria kinini giukaga ni kitwambaga gwika ate kwamukira alafu tukauga atiriri kindu giki gitiraigana ni turahoya githi kiongererwo nikio ni ndaugire atiriri haria thini wa budget na beca icio turauga iheo arimi turauga ciekirwo ire fund ne fund ino sponsor ni murimi ni arirengagwo nigethe buildwo na kimurimi ariho ni ekota gucoka kahua-ini ongerere kilo na tuhote kusolve issue ino yake nego thengio tukimuthura ri mheshimiwa murithi wa Ndagita mwatwirite beca nini pio iria wakangetha mugekira muhuko na ici mwarema kai ruthiomi rwa cenjirie ndigwiciria ni rucenjetie uria riu process ino turaria noyo turageria guka na ni yeguka at the end of the day ituike guaranteed minimum return na koguo ndireciria effort ino ni wona itongoretio ni wa deputy president nio arakinyira nigetha ituike ya gukinyanira uria gutangikika ndungikika na ihenya tondu undu uyu nigetha wikike ni ukwenda kindu gitagwo registration bills itwaro kuri assembly ituike cia kuhetukio no horo cio tuike ni uratwarana na kiwatho wa bururi koguo ngakiuga haha ni kiambiriria ngwaci nyingi na koguo nie ngirora kabere ndirona hau niho twerekeire good no ri maundu macio ona tukiroraga kabere ni kuona ta makahinga na haro ici murajiriria gikoyo-ini cia Aga King Pini angano juge wabere is unfortunate kwa ihinda riri kuri atongoria mareciria horo wa ithurano cia 2027 na 2032 oreria turaririria horo wa ciari itu kuremwo ni gutwara ciana school ni undu wa kwaga mbeca oria turaririria kahua ni kagite mbeca oria turaririria arimi ni marauga production cost ya kuruta kahua ni thiite iguru macio nimo maundu mari atongoria Mount Kenya magiko makeriria tondu ithwe kuria Mount Kenya ithu turi arimi na ngwire bona kangethe ithwe tondu turi arimi ni turi nginya mahiu na thiire wa mahiu ni njugaga atiriri ni kuri ndegwa na kuri tutegwa tunini na nie njugaga tutegwa tunini tutingetikirio turugire tondu no kanini na koguo turakiuga atiriri no korwo wathi wa kura wongagirwo kabeceri no tukauga ati ona hinda tiikite ate tikinyu na ici urumo witu ni hinya witu ta Mount Kenya na koguo ni ready ngenda kuga ni atongoria Mount Kenya manyitane to support deputy president ura twinake kwa ihinda riri turuirire arimi akahua okone ndinyoro tocio ni chairman wa budget agikorwo agituteithia mena icungu haria kuona mbeca icio turaria 40 billion to nio mena hinya ithini wa bunge ria itu ya national government nigetha tuhote kwa utwarithia ruriri ritu na mbere na koguo nie ndira support horo wa kugayukana ona tukiuga tu na kura nyingi kura ici no igayukana ta mai atheru na gukorera mwishoe koguo ngakiuga atongoria ithwe turenda kuga reke tunyitane agikorwo na any differences ndona kwena any differences ingia gusolve na kwaranĩria niguo nigetha maundu makoro mari mega good thank you no wacokia wega ndirerwo uhoro wa barabara cia kiri mukuyu kuhana atia uhoro wa barabara cia kiri mukuyu mheshimiwa wa Ndagita juge nie ngeingira 2017 bona kangethe barabara citu ciari only 30% done kwa ihinda riri kura kiri mukuyu ngithiururuka
ni turutite wira wa bara almost 90%. Na koguo 10% wetigarite no tuguka guthondeka na ninge imwe igakorwo ni githukitio ni mbura tondu ni gurakiurire mbura nene ya El Nino. Na ihinda riri nirio turageria kuoya stock ya barabara iria iragithukire nigetha budget ino turathi gwikira tukiallocate mbeca cia maintenance. Na koguo gwira andu acio matige kumaka niguo ndi na mibango yo na barabara icio tukuhota kuripia nigetha ihote gukorwo iri njega. Mutwarana gatena governor wanyu kuria Nyeri na atongoria aria angi makiriku? Governor Mutahi wa Kahiga ni muthuri tutite muno ni tumusupportete ta assembly na no kio bona Kang'ethe orondire assembly ciothe cia ritu assembly itu ya Nyeri ni ratuikire number 1 na assembly ingiroka kuma kuria kugiroka benchmarking kuria gwitu Nyeri na itira benchmark o mwena wa assembly ya benchmark nya mwena wa executive tondu no nginya gukona relationship njega nigetha wira utuike wa kurutika. Koguo no ngenda gucokeria wa governor ngatho ni tondu ni atuhete kanya kau akamenya ona ithu turi athure tondu kwi governor amwe matua no magithurirwo ati MC ta atathurirwo arenda gu control maundu mothe ndarenda guguthikiriria tondu bona Kang'ethe ni ndathire ngira andu atiriri ni ngagwakira bara no iko governor nake arenda gwika maundu make ori arenda mothe na arenda guthikiriria ri andu acio no marike igwa na kweli. So ngakiuga ithuĩ ta Nyeri ri tu setete a good president na ni wega na tondu wa leadership ya governor witu Mutahi wa Kahiga tondu kwiragwo ngithua ndongoria ngikinyira gia kuria nyeki. Good. My name is James from Murang'a Kadara. Why are we calculating the value of coffee in Kenya shillings yet we sell it in dollars? I'm sure a farmer can be paid over 100 Kenya shillings per kilogram of coffee if we calculate in dollars. I think no issue ya hero the wa platform ile twana ya kahwa na ni justified ati aiko kahwa twendagia in dollars ri ona ithu twagi kurihwa in dollars na koguo le kagiri gwiko ni farmers metikire ku unite na magiko na kindu gitagwo dollar account niguo riu kahwa kaendio ri mbeca igagiuka in form of dollars no riu kwa ihinda riri hora farmer matiri na information na nikio turauga no nginya to strengthen the farmers association na farmers matige kwenda muno go separate tondu ninge ura mura separate muno makiria no ugo maundu manyu maratuika makuhurwo na mari hamwe matigihurika tondu kirago itari dudu rihuragwo na njugu memwe koguo ni try encourage farmers mafomu kindu gitagwo county association nigetha makahota kwari na mugambo umwe no magikorwo mararia me mwanya utire hindi marihota guteithika. So as much as nituruga thirikari ndiramateithia ona ithu niturona farmers na omena challenges thini wa mwena wao nginya uhoro wa management committee thini wa governance ya society cia management kuri ona challenges na kou ni kumagi kuga atiriri ithuĩ tukurihwo na dollar tondu nawe wendie kahua na dollar koguo nao leadership ire rathuru haria ni arimi ni agikurora ni atira ateithia arimi tondu amwe ao marenda gwiteithia matiganiria arimi koguo leadership ni ya bata muno ucio umutongoragia na nikio turauga nginya cooperative bill act no nginya iko amendment nigetha hote go strengthen murimi ukira kiria ni ndirali propose ndirauga cooperative bill korono ihote kugena katofauti kidogo thini wa agricultural cooperatives ikorwe targetwo na production itumini tondu cooperative nginya ya border ni cooperative wathie sacco ni cooperative na ici ciothe cooperative ira governor na watho umwe no ngirora operations cia sacco ya bia na operations cia urimi wa kahua ni tofauti koguo thini wa amendment ira ikura senate ni try propose kana no kugena kaundu katofauti kidogo thini wa agricultural cooperatives nigetha ikorwe targetwo muno on production itomine geke bona Kang'ethe twira mucu kuria factory wakora arimi magayukanagio no andu aya magura na andu angi marenda interest na mundu uri ogayukanagio ni mundu enjitaga member tondu ni njuga he member na he farmer member ni mundu uri turaga wa kilo 50 no waragia muno kuria factory
tondu ngikiyuko nayo ngiri 10 ri tondu ra kilo 50 ri 50 ungikiheo na igana ri itima ngiri 5 ya na mbeca itimwe no yo ngi no korwo no tuhote gukona watho ra tagi ginya management na production ri gwicia no ture sanity thini wa cooperative citu nigetha mundu uri ura rutaniria tunakwira gwa ikondo ri ngombe rugathi mucemani wa munada uri urekira bidii akari wadu tondu hau niho thina ungitwina guo andu ma abandonire no nio mara make decision haria mbere no matire maga it is unfair na gwakinya ni kuriha ni mbeca cia ni gutua matua me haria mbere no ti arimi ni is unfair na mundu uyu ungi ni akenekirire fertilizer agura dawa eka maundu maria mangi no haria kahua gaku na mundu uri utatuaga taroraga ri karatukanirwo undu umwe gagathi gakendio umwe quality kathie thi mundu uri urerutaniria gatuika wa kuhinyiririo no nginya tucenjie kaundu nigetha tumenye mundu uri ure hard work ituike rewarded na ni watho tuguthondeka nigetha uhoro ucio tuike wa nega no ta mundu uguthie cira wa kiho na ndari nguku correct wathie gutwira kiho atia na nduri nguku Mwangi wa Muruka ri arenda kumenya atiriri mwashimi wa Mureithi Ndagita MC wa Kirimukuyu ciringi cia ite iranjia ri kuriho wa mbere tuge ciringi ite irio kuo no kwa ihinda riri kuringana na minister uri araugire ni ati wathi uramba kuheo ciringi 40 wacoka kahua riria kareko meeting ukaheo 40 ingi koguo kwa ihinda riri iyo nio official statement iria joe yumite kuri ministry no ni riria kiguire mateta marimi ni akiugire ni maguthie gukirora mona ni atia undu uyu gitwika ndonire muthuri umwe kuu Nyeri hende yo minister okite karati nae muthuri ucio acirire muno andonyire ni njamba augire ithio turenda mbia citu hamwe inyitanite ti tukumike ba uthate tutinuko twa mbeca ona cingeteithia mundu no ci hamwe no ri arimi mari tondu riri andu acio nio matwandikite na twikaga uria marenda na koguo ithu nikio turauga atiriri ta representative turahoya thirikari itikire kuheed to the request ya farmers itu ati mbeca icio nini muno 40 billion thini wa budget ya 4.2 trillion ni mbeca ni muno no kiria turaga ni kunyitana gwa tongoria kana kuriana kona ringi ungi succeed toy wa gutwika athi iguru na kwiragwo riria ndego igirira hurana nyeki ndio nyasi ndio humia amuru ajira ngugeithia na ni makwendete muno asante sana kwanyu gutiaga mai mwashimwa kuri ona challenge ya mai na njuge thina wa mai ni ndirona na ni njuge Ngai ni akundeithia ni tukunina kwa ihinda riri especially mai ma kunywa tondu twina kambuni itu itagwo Mawasco na kambuni itu itagwo Mawasco thina wayo ni ati mai matiganaga riria kwara mai maitu makaga gukome maiganu mai maingi magacoka mwena town itu mbeca turametheire na county na ni matransfer mbeca icio riu turekira mai kuma intake itu ya Kirimukuyu ke direct na phase 1 ni ajiti tayari nigetha mai maitu matige gutukanio na ma town niguo na mai manyi ha January February ithio kon tuwikirwo rationing igekwo thiini wa Kirimukuyu phase 2 ni kuona tu guteithiriria aikari itu mekire mai tondu wathi gwikira mai kwa Mawasco rero ni 8,000 7,000 andu acio ni maraga mbeca icio bona kangethe koguo ndiraugire phase 1 yathire mai twambato marehe na twikira matangi phase 2 ni gwetha mbeca nigetha tuteithiririo no ko ni kugura mita gwikira piping icio mundu arehio o mai application na deposit yake terere munene njori etondo ndiui tari wada utakwanjia kwiranio correct mundu akaga ngirimu gwaja cia gwikira mai gwake cinyitanite ni iraga ni iraga no cioneke no inyitanite ni iraga ci hamwe ikaga ni iraga Nyeri ndakwira ni iraga ni tegekira mai handu itura no wona andu aria ma connect to mai ni andu 5 andu 10 wa moria niki matina mbeca cia ku register mai 8,10 average na koguo icio no nginya tumi address riu ucio aga mai agathirwo igutaha kuo unfortunately tondu aguthia tahithie muthenya umwe wiki gari hamagana meri koguo
mwisho wa mweri ari ho biacara nyingi muno. Good. Uria wa uretia mbeca ngiri mugwanja nyanya katangitia tunini nigetha uyu ahote riu kugucia mai. Mibango yo ni turageria kurehe nikio turateithiriria kambuni nigetha tuhuthirie mundu uyu connect. Yes. Riu yo ni tureka. No riu tutingiamba gwika ugu tondu angire marauga atiriri mayo ma twekirirwo ri matiroka. Ogwa mbere ni kwamba kuongerera mai ni project source ya moniko. Source ni mutito kuria Mount Kiria mwena forest area Mount Kenya beti na ku Kagoshi na koguo tayari iyo ni project irathi na mbere kwa ihinda riri. Niguo twamba twage adequate water ati una mai magiaga guko muthenya maroka thiko ithatu 3 days in a week. Thiko ithatu ni njiganu mundu okeigera ni kuigera reserve muthenya umwe na agathi na mbere. Twamba twa succeed phase 2 ni ondrauga ni kuteithiriria mundu ucio a connect ni tuge na almost 80% connectivity. Good. Ya mai. Good. How ha becari please didekera hau mundu rutoke tunini aiko ngiri nyanya no ciage ikamaje kare igana mere ginya ngarikie ri ngociria andu aitu no makene mangikirwo undu wa muthemba ucio. Ndero ngugeithia mucimiwa ndagita no ngerwo he gitawa kia ngaĩ-inĩ kina mwaka kuma kia hora ngaĩ-inĩ gitawa ni gwekirwo vandalism na riu twina mbeca ciganona thini wa budget ino nituguka gwika repair nigetha gigicoke. Kiruga wathuku mwashimwa kuma Shinga ward Uthaya ni akugeithia ndageithika ni njamba ya kuri Uthaya na ni nyonaga ni aciraga wega muno. Ni ndikuga ikanaca ndemugiria no arauga atiriri kiruga wathuku MCA wa Shinga Uthaya uhoro wa gucenjio kwa running mate umagutire winning ticket ecajagirio gatagati. Deputy President Rigathi wa Gachagua cannot be changed at midterm. Chairman wa budget Mheshimiwa Dede Nyoro is a good man. Andu matika muhingeshe. Kwina andu marahingesha Dede Nyoro Mheshimiwa ati no acejerio gatagati gutithia goguo wathuriro President William Ruto na Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua ginya ngai atukinyiria mwaka wa 2027 tuthurane ringi githitiguo ni wega gutheria uguo niguo turauga na nigwenda kunyita mbaru ciugo cia kiruga thuku niko tugire andu itu tunyitane tutige kurehe bara tutigakorwo hena kihutumbu kiiru kia kindu gitagwo divide and rule hatika ukorwo hena gioko na ithuĩ tũngĩaga kũnyitana kura citũ na ire nyingĩ itingĩtũteithia. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ turauga twĩna Deputy President Rigathi wa Gachagua njuge muthuri ũcio rĩ barabara yake ya gũtongoria ethondekeirwo matu-inĩ na Kang'ethe. Elias no wakwanyukire mukuyu ajira hotongoria uigana kwa igana. Oho gicoka ari kiruga thukura njira atiriri ni waria wega governor Mutahi wa Kahiga ni ekaga wega niwe governor wa mbere kuheana ward fund kuri MCAs anyire nikio macokirio aingĩ uguo ni muheagwo kigina riu ta gwaku heagwo ciki reke njuge ni tuheagwo kigina ya twekaga ward specific na T ward fund as per C tondu ndikiri uncard thini wa watho ni kindu kiria gitagwo kuiguana ati tugithondeka budget kwina mbeca the minimum egothie every ward not to make it equitable fund ya kugeria kuikuiti ati gutire ward ikuigwa tetane ku kaundu koguo kwa ihinda riri twina kindu mbeca nini 17 million iria tugite o ward na kungia gwikwo ndu munene no nginya gwikwo projects worth 17 million. Yes. Tari gwaku kire mukoyo. Twina that project and cio raigwa nyitite imwe ngatwara mai-ini iria ingekira thini wa agriculture ningwenda gukwira program ira ndina ya kurehe youth thini wa coffee farming na kurehe aggregation thini wa indo iria ngiturutaga ta avocado na macadamia na maundu macio nimo hete priority na gukiona ntwanyitira mbeũ njithi ndigatuike ya kurira. Asante thengi muno mucimi wangu cia twambe tuikirie amunde na nĩ thaa 2 twambe tuikirie ni tugucokereria na ciuria na nĩngwenda kuigua agenda ciaku cia mwaka wa 2024
na nä wagithio nä må ndå ätagwo mwä wa exhauster na wanjä ngwä ndukagwague wodi ya kä rä må kå yå nä ĩmwe ya wodi iria njega thä wa kaunti ya Nyeri. Å yå etagwo mwä wa exhauster koragwo na marori ma kå gucia na nä må rä mi wä gatå arä maga avocado cia kä rä agwo mä kaä no mä nene Dubai Ithiaga Express. Alright. Ndageithika muno. Arutaga avocado cigana mutu uyu wakwa. Ucio ni tuguthi guthoma nake. Ndimurehe kiri mukuyu. Tuguthi benchmarking. Kwa muhindi wa exhauster. Thank you. Turacokereria. Asante. Ndakumuona ta yangi ndirona tondu ni kiheo giakwa ndahetwo ni Ngai uguo ni kunyenda.